Muno makeria thegio muno non-season ni tondu gwakorwo githutwarithia mwena ucio o ta uguo twakorwo twacira ni tugukorwo tugikiaraniria na heshimiwa aria marikitie gwikinya thiini wa studio na tugukorwo tukimurika maundu matiganite megie uteti megie utongoria na megie kandi ya 2022 twina mheshimiwa James Gakuya ni mheshimiwa wa kuria Embakasi ya Rugongo ne ukorwo gitwira maundu maikarite atia ndona ndiye kana yale Hassan Tara kirora iguru igithoreki wa mawatho twina mheshimiwa Paul Njoroge uyu ni umwe wa aria mararugamira marahuranira giturwa gia o president ne tuko tugicira tukorwo tugikimenya kana ndeto yo kana kiri roho kana cenjetie murugamo wake ringi no akone arugire kwina andu cera ikihanaine uge ne gukinyita baru Raila Odinga kana William Ruto kana nyite baru muruta Kalonzo Musyoka ni tugukorwo tugikiaraniria ni kwendana no tigo gitiba cira twaranirie Facebook ni Kameme TV Kenya, Twitter ni @Kameme TV Kenya, thiini wa Facebook yakwa ni Maina Kiumo na ngwiraga kirigoro igitire kia hotana nyabe de munyiti ogeni muno makiria na nyabe senator nyabe ngunengere kanya nigetha ugeithie mwiroreri no gitwire maundu rona maikarite atia we mwaria maroiga githurano ti kia mwaka wa 2022 ni gitwarwo nginya 2023 tamba ugeithie mwiroreri no wega muno bwana Kihumo ndageithia mbere nyambe ngeithie mheshimiwa ndikariganirwo niwe bwana senator murata wakwa aikuru hana atia atimiti njuru ona gwaku ni njui no kwega andu nega koguo mwiroreri ndakimugeithia na turi okuo tukirokire tutigukiaria ndokwaria mheshimiwa Gakuya yes bwana Kihumo kwero atia matuko maigi utirika uru Kenya no eregariura itaha oria maburi na manga make gariura ona korwo ne twikarirwo ne Kameme etagwo ya covid ne yacenjirie muturire muno ne kihurana na uhoro wigi economy muno na makaria muri munini akorwo muhatiririe muno na muno ndora maikaraga gicigira kia Nairobi tondu mari ya muhuko na ro muhuko ukuguthwo utwike no wa ngara nduri kanyamu koro kuri ugwati uguo turi handu haceke na ndirakorwo ngigwira andu kwatha muno tondu aukorwo ndiramenya muturire ni ucenjetie muno na maundu meiguru muno giki ni githomo no nginya thukuru thi na mbere na uria shedu ihana no nginya itengerie mundu ihenya kwa ihenya gakira andu itu tukiumiriria uguo kuhana tondu tithwe tukendete guikare uguo na muturire tuhurana naguo na andu mathii na mbere kwigitira covid tondu ni riru na no irathie kitonyamanagia ni uko na rutu kibindi gia kana na kia musururisho wa nyamu ino koguo nyamu ino ndikuona katugitigana nayo kiria tugwika ni ati ni kwihariria biu tondu andu nio makorwo na meciria nyamu ino ndi meciria ndio tumekuwa na nguo citu na moko gukira kibata ni kumihuga no tutikuha kuruta wira ni kuri marendekithia ati riu bururi uhingurwo andu mathie na mbere na kuruta wira kafio cieherio hi murugamo waku wikorwo ari toriko ni no nyende kafio ciehere tondu kafio tindira kindu ndatutaithie muno ungikora kafio hingagwo thaa 4 kuma thaa 4 kinya thaa 10 ri ni biacara ni kwihura gwe onene magira magire gucoka as usual 24 hour tondu ikorwo turaruta wira mathaa macio mothe kinya thaa 4 ri niki kiki turetigara kuma thaa 4 cio tukuguthie thaa 10 hatire kiru kinene na andu makoragwo makihuthira mathaa macio ni andu anini muno night shift koguo hatire bata wa kumahe punishment ona magire gukorwo magicoka mathie wira makorwo ona makibuluri economy ri kuthina mbere ni ndireciria kiria kia bata ni kugia na kwigitira andu ma sanitize andu mathina mbere na kwigitira na horo wigi social distance na andu mekire mask na twakinya level yo ri aikoro matatu ni ri kuwe kawaida niki kingi uranjira gitigarite matatu yugo ni gwa kawaida gutiri mundu wagire kuhingiririo ona mundu ucio ora ndakahinge kirabu ate ahinga kirabu thaa 2 agire hingurwo endie njohi kinya thaa 6 batana munyui wa njohi akorwo munyui we thiini wa watho uria murekererie kwina social distance uguo tu nigetha biacara citu ri itiage kwi forever tondu kuria kungi biacara ciacokire icari ukirio yes haya thank you mheshimiwa na nyire kuigwa muhwa waku senator na iguru rigi undu ucio na uria kwa gukorwo gugikwo nigetha tukorwo ni twahingura economy ya bururi gwiciria ihinda riria twikarite kuma riria covid yatonyire Kenya Kenyans ti andu akigu muno no mendire gwikigia gutiri mundu toy ni kuri covid na gutiri mundu toy ni kurakuo tondu almost every family in the country gutiagite mundu umwe ukuite ni undu wa maundu macio ma covid
koguo guci haria hakinyite no njuge mwena umwe andu ni magirwo kurekererio meyathe uria uraigua ni atangathite kindu gitagwo suicide kwenda kwiyuraga na covid ona ungihinga economy ungihinga mathaa macio marahingwo hatire nganja no eguthie kwiyuraga nayo tondu no maragikua ona kugeretie kugiriririo ro uguo kindu kiria ingiuria Kenyans ni ati nayo kungituika ati no gukinya hau kuhingurwo ni magirirwo gukorwo mena discipline ya kuigana especially irabu-ini na kuria kungi andu matia magakorwo magitungana tondu gwiciria Kenyans haria makinyite tia matiagirwo gutinda makinyitwo guoko ati nigetha matikae gukua ona gutuika measures icio ciagikirirwo ni undu uria murimo king'uki giki giokite na nditi nene and we should appreciate ati ngenya hau tukinyite andu aingi ni mahonoketie mioyo ni undu wa impact yo yokire no horo ucio wa thirikari kwamba kumukira gwikira mawatho maria mekirirwo no ru haria tukinyite niho ndirauga gwiciria no support mweshimiwa ati tutegwikira politics thini wa horo-ini uyu andu ni moi andu aingi ni magirwo gukorwo ru moi na ngwiciria nikio kiratumire nginya transport industry ya matatu andu merwo maikare uria maikaraga tene tondu ni moi meaning ya kindu gigwitwo mask no horo wa social distance koguo di kuona unless hihi gwitua watho uri koragwo kirabu giake gukiritie kiria kiuga gatunywo license na kahingirwo kirabu andu tondu ona ni magirwo nao kumateithiriria Thank you muno makiria Shimwa na tutaringira thini wa nderetire ndira tuko tukingire horo ringi nginya unit ya kirima na miario kore tugithie na mbere karatathi ga kenda ndirona senators matogoretio ni senator Kipchumba Murkomen ni marendekithia gukorwo gukeninwo kana wikirwo watho wa kugiria kunyitanwo kwa Friday retwo kamata Friday na marakiuga ringi gukoretwo ni tutikoretwo twarithio na mbere na makoria ringi kiria gitumaga mundu anyitwo Friday agacoka agitwarwo igoti-ini oromade itanathi hari muheshimiwa gakuya Kenya mbengure ngirie senator nigetha ugwetio kiugo kimwe iguru ringi watho uyu rakiendekithio kana ritana rire na nginya horo wigie bill ati ni maretio mbeca nyingi muno wa mbere tutingikorwo na kindu gitagwo discrimination thini wa watho no marehire watho kana watho urehu ati Friday gutire mundu no mwagirirwo kunyitwo to aheshimiwa tondu apart from kigo mweshimiwa ihetia ringira ni ihetio tariri aria mundu ucio ungi na koguo agitunganwo nake ona hihi agithuguma ovyo na ku barabarari yatuika ndaga kunyitwo tondu ni mweshimiwa ati tondu ni Friday watho wa kunyitwo ni wa mundu wothe na gutire do special wagirwo guthondekwo ati kuria andu amwe na aria angi makorwo matekunyitwo tondu watho uthondeketwo wi wa kuhuthirwo ni Kenyans na ngwicio mawatho macio ni maitu ithuothe koguo iyo ndikuona ene meaning apart from magere njiregi ya kuria DPP na team yake magitiga gutengeranagia nao deliberately ati nundu wa kumaikia thini Friday ati hi kumahe punishment not watho ati mweshimiwa ndakanyita go Friday tondu ingikirwo iramina mukenya wothe ndagirwo gutiri mukenya wagirwo gukorwo akinyitwo on Friday mweshimiwa gakuya yes urugamo waku ni rikuno urona atia kihumo mutwa mbere ati watho ndukiragirwo mundu umwe watho ukoragwo wi crossboard na gwiciria aikorwo kuri andu angi otoguo Njoroge kuga mali nyitagwo mahitie muthenya wa Friday tutigikira watho segregated ati no a certain roof ati acio matire nyitagwo muthenya ucio kire ngiuria ri atiriri nitukoretwo twina drama nyingi muno cia andu aria metagwo investigators those investigation agencies tondu ngicũthĩrĩria ri no watuikire mutindo wao menda guthondeka drama cia Friday nigetha ma embarrass mundu ucio mana kunyita na hakorwo na thikũ ingĩ cia kunyita mundu no Friday mamerehire nigetha tondu gutiri igoti riukaga Saturday koguo ndungĩrora kuheo bail muthenya wa Saturday na matiri na rotho rwa gukuiga makiria ma 24 hours no Friday nduri ndungĩkwo
tondu hatikiri igoti ungirokio koguo watho ni magitirite ati ndio ni guikara thiku igiri wega mauka ucite hau ngoiga ni drama icio mangire kweheria tondu wira uria marutaga na uria mahetwo ni muingiri taxpayers money tu wa gwika drama ni kuruta mawira maria magire kurutwo officially na gutire mundu na kamundu no ri unyitaga mundu wa kuya mburi mundu wa kuya ng'ombe uri unyitaga muici ona wa kuya nguku no guo suspect ya mubunge ni mundu koguo hatire mundu na kamundu all the new equivalent kindu gitagwo watho-ini koguo matige guthondeka madoido na drama nigetha moneke ta manyitite thamaki ya bata muno the big fish riu ni hare ni ndora wana ucio ngona ni wana tondu uroraga hindi ngikoja ona riu ni manire mutugo ucio marathia gukugira mena ngari 18 kana 20 na ni mundu umwe na hindi utibunduki wi nayo ati ni madara we na bunduki kana muici we na bunduki ni suspect ringi wa corruption uragirwo na musafara wa ngari todi gukaihurite siren nita riu iyo ni drama ucio ti wira uingimera maruta wira uria wagirire na taxpayers money huthirwo wega tikuga to ni mahetwo budget make investigation matuonagia uria mbeca icinagwo na kibiriti no we need also that money to be used and spent in prudent manner. Okay, thank you. Koguo ni ngiuga yes gutire mundu na kamundu na gutire watho wa kamundu na mundu na gutire mundu we above the law ithuothe twikirwo under one roof ya gatiba tuiganana hau. Thank you. Haya tugicokereria mheshimiwa senator kwina watho urendekiritio ni kamiti ya IBC iguru igie gwikira gikiro kia mbeca iria cibatie gukorwo ikihuthika ndona mundu ta president arahetwo riu tawe tondu ni wahura na giturwa kia president ndugakirie ciringi bilioni 4 gaturumo 4 na ndona watho ucio ni wakurirwo kiregano naguo kuria thiini wa bunge na uratuika ni muhituke na ni mahinda na woni waku ndio ni uriko na kiria kingituma nginya tukorwo tukihuthira mbeca ta icio ciothe. Wa mbere tareke tuge kwaga kuhuthira kana kuhuthira IBC marathire bunge maria cerere tondu undu ucio uragirwo gukorwo ugikwo mwaka umwe mbere na riu ngirora date hari eri ni ukuona angikorwo Chebukati arekinyagia bunge ira ni kuonania ndaramenya ndoi kalenda yake wega na ngwiciria failure ti bunge na problem ti bunge problem ni Chebukati mwenyewe ni go take bunge for granted na kwaga kumenya kiria kimbere yake tondu ni mundu urania gukorwo na arrogance nene muno na aga take maundu for granted uria procedure ya maundu uria agirwo gukorwo igithii na gwiciria riu no ithukia ria mbere mathukia methutha tondu ni aronania gukorwo mundu utaramenya kiria areka. Haya mheshimiwa na mundu arigwo bilioni kuma 10 uguo milioni kuma ta 10 kure bakasi uri kihuthira gwika atia nacio wa mbere Kenya mbejugi atiriri gutire kindu gitagire gukorwo kina regulations na ni wega kugia na cut off wakorwo ati akorwo ni bia tondu no ukorwo kwina andu mathondekete mbeca cia maratathi mbeca nyingi muno na ngitagwo money laundering na makamenya ni itime ukagucaria na mbia iriku mbeca citari na githimi koguo ri na rũĩ mbeca ni influencer koguo mbeca icio no ciuke citirirwo hana ithondeke gĩtĩ kĩa gavana na kĩoneke koguo limitation icio ri reke njuge ni njega cia gwĩkĩra caveat atiriri akorwo na gĩtĩ kĩa gavana o mundu ura contender watho ni umwĩtĩkĩrĩtie ahingũre account ya campaign na tiwe wagĩrĩirwo kuoya signatory ekĩre andũ ake timu yake nigetha mbeca iria ekũmobilize ciake cia campaign itire thini wa account yake na itiriumaga tondu mbeca ya account ya mundu itingi account ka nigetha mbeca ici ikorwo i accountable na iyo yari transparency na nigetha andu matigakorwo makihuthira mweke uyu gukorwo ati o mundu ni gucaria njira ciake cia kuria temire gicunjĩ gĩake kĩa mbia akamenya gukora riu senator arenda gĩtĩ kĩa president agoka na bilioni ciake ta 10 tondu itire na githimi agoka agaitirira agathika mundu gitagwo senator akaga uguo ni njega limitation ngiuga kiria blame no mundu gitwo Chebukati ni gwikururia tondu mendekithia ni mega no makorwo ni macerere na gucererwo gwake ndangi blame mundu tondu gutiri kindu gitari timelines
bunge nä timeline ciao na ngucira we niwe mucerere nä ngucira na advice aria makimuririkanagia andu ake legal team nä rakorirwo no injerere koguo ke njuge horo cio nä muhitũkane mahinda tondu bunge kurikia ku reject mendekithia macio nä kuonania rä u gũtirĩ na limitation na ihinda rĩrĩ andũ megũthi kĩharo kũringana na ũrĩa mũndũ egwĩthukia no ĩyo tiyo yagĩrĩire gũkorwo njĩra kwagĩrĩire gũkorwo kwĩna caveat nĩgetha wakorwo nĩ mũndũ ndagũthikage na ndakorwo ũguo ndakwĩra nĩguo andũ meka hiũ kaingĩ mũno makorwo mahithĩte tondũ andũ arĩa kũigua matemengaga kahiũ gwĩ kũndũ matemengaga kahiũ ũndũ ndũngĩmenya kũrĩa makarutaga na mokaga ũkahũthĩra rĩu njĩra ta icio ũgakora mũndũ wagwĩtwarire araheana 5,000 ũkoria iro imaku no korwo nĩ harĩ na control ndangĩruta mbeca ta icio ona nacio nĩ egũthiĩ kahora. Thengio mũno makĩria kwĩna tũhutie macio nĩ tondũ nĩmo ndona mahiũ mũno makĩria rũcinĩ rwa ũmũthĩ ngathĩti-inĩ na ũhoro wĩgiĩ mĩũngano ya ciama na hau nĩho tũkũingĩrĩra nĩgetha tũke thĩinĩ wa gĩcigo gatagatĩ ga bũrũri nĩ tondũ nĩ gũkoretwo kwĩna mĩario nĩ ĩrĩroneka ta nginya kambe ya mũndũ ũgwĩtwo Mheshimiwa Kakuya ĩrathiĩ ĩgayũkanĩte kidogo nĩ tondũ tarĩu mũndũ ta Moses Kuria nĩ akoretwo nginya Twitter-inĩ akĩaria na kuga hena bata andũ a gĩcigo gĩa kĩrĩma makorwo magĩikara thĩ na nĩgetha makorwo makĩaria na mwario ũmwe nĩgetha makorwo makĩmenya 2022 magĩrĩirwo kuoya mwerekera ũhana atĩa na gũkĩrĩ ũguo nĩ gũkĩrĩ amwe makoretwo magĩtũngia ũndũ ũcio ũregani na kuga atĩ gũthondeka gwa ciama cia icigo nĩ njĩra ya kũrehe ũkabira woni waku nĩ ũrĩkũ Mheshimiwa? Wa mbere ndũĩ maũndũ makinya ũhoro wa gĩcigĩrĩra gĩkĩ gitũ kĩa Mount Kenya nĩ ũkĩũĩ niĩ ona gũtũngana na Mheshimiwa tũhũrwo tu na ngathĩti nĩ tũronekanire na Mheshimiwa nĩ rũgano ona ngũcia kũrĩa gũtagĩaga rũgano no media-inĩ no na gũkũ nja mũngĩonekwo mũkiuma New Stanley andũ a gĩkĩro gĩkĩ kĩa Mount Kenya kuma o Kenyatta arĩkia kwehera gũkorwo gwatuĩkire nĩ rwĩmbo niĩ ndikuona mahĩtia ma andũ a Mount Kenya gũthondeka ciama tondu wa mbere ciama tucituga nĩ loko tukanahenio nĩ mũndũ wĩrwo atĩ nĩ kũrĩ atĩ national atĩ party thĩinĩ wa mĩakĩra-inĩ ya ciama nĩ kuonekanaga ng'anieho aumĩte mwena mũna ng'anieho aimĩte mwena mũna na nĩ ũkĩũĩ gũtirĩ kĩama gĩtarĩ mwene tondũ nũĩ ona CBO ũrĩa wanjĩrĩria nĩwe ũtuagwo chairman koguo andũ nĩ matige kwenda gũthondeka ta kwĩna ũkabira rĩrĩa andũ marathondeka ciama acio megwĩtwo Kuria na Kĩũnjũri na arĩa angĩ nĩ macithondeke tondũ ona Jubilee tũgĩũka kũmĩcokanĩrĩria nĩgetha ĩtuĩke kĩndũ strong nĩ ciama icio ciatũmire Jubilee ĩgatuĩka kĩndũ kĩrũmu ningĩ hihi bargaining power yumanaga na ũguo tondu angĩkorwo mũrengo ũrĩa marĩ nĩ marona nĩ mekwenda gũkaria na ũrĩa mararũmĩrĩra no mũhaka makorwo mena ciama tondu ũngĩkĩaga kĩama ndũngĩmenywo nĩ andũ aigana makũrũmĩrĩire na ndũngĩmenywo nĩ nyama ya mũthemba ũrĩkũ gũtinĩrio nyama ĩkĩgayanwo koguo niĩ ndikuona hena thĩna na ndikuona hena ũkabira ona ũmwe na ona andũ aitũ gũikara makĩaragia ti mahĩtia tondu nĩ kiunanaga ithaa rĩa mũthia mũkoria tũkũrĩra kũ mũgakiugaga gaitũ kaba tũthiĩ tũkahumbe tũthonge nako nĩ ũrĩa kũhĩngĩcanire koguo niĩ ndikuona kwĩna any problem no ũndũ ũmwe noguo tondũ gũtikĩrĩ ũndũ ũtacokagĩrio mwana kĩhumo harĩa tũkwaragia ũhoro wa Chebukati tumenye tutigakorwo Chebukati nake arathaka na andũ amwe game ndĩreciria nyamũ ĩno aramĩcerithĩirie deliberately tondu Chebukati nĩ mũhema wa kiri maingĩ nĩ thirikari na ndĩreciria aramĩcerithĩirie deliberately nĩgetha andũ amwe magakorwo oro ũguo Mheshimiwa auga magakorwo mena mbeca cia gũkunĩka arĩa angĩ na mbia koguo yahota gũkorwo ti gũkĩge mũkĩgu nĩ handũ akoretwo akĩrwo abocerithĩrie nĩgetha tũgacoka tũrehe issues kũrĩa bunge. Haya, thank you mũno makĩria na rĩngĩ Mheshimiwa ndiũĩ nĩ atĩa tũgĩthiĩ na mbere
Ndrona muthuri wetwo Moses Kuria mubuga kurega tondu hena mawatho maria akiheanite akiuga onokorwo ni tukanyita mundu munambaru na arakiuga we ni sawa na arakiuga ni makiguanire horo igi kunyita mbaru William Ruto no agakiuga no nginya gukorwo kwina makinya kana maundu maria mabati gukorwo makihingio undu mbere akiuga nginya horo wigi thirikari no nginya thirikari ikigayanwo nuthu maundu ta macio na ni akoretwo akihurira ndebe horo wigi andu gukorwo makinyitana gicigo gia kirima na gutigirira ati ni twaria na mwario umwe na twina kiama kiria gigatutwara metha-ini ya gugacira mwaka wa 2022 ni ndina maoni tofauti riria mugathe Uhuru Muigai wa Kenyatta athondekire TNA ni akorirwo na wira murito muno wa kugeria ku accommodate kiama getagwo PNU to ni ukuririkana ke PNU thutha wa Moi wa Kibaki ku exit politics yatikirwo ofa ni the late Saitoti na thutha wa Saitoti kwehera igikio ni mundu wetagwo Conchela mena ke mundu wetagwo Kimunya Treasurer na Maina wa Kamanda organizing secretary na mugathe Uhuru Muigai wa Kenyatta yakorirwo ena kibarua kiritu muno na makiria Nairobi no ngirora nie nenda guthie gwako kwa Embakasi kwa conditional to no muhaka gwikarirwo the cikaro ciakirire cikaro ithano toro ni wodi yakwa yarengwo kuma Kamukunji yarehirwo Starehe na Starehe ni kwali kwa Maina wa Kamanda na Maina wa Kamanda no wali shafi ya kunina PNU kana no getekirire PNU ko pasodi aciangi nigetha metekire gucid metekire kuheo tigiti cia TNA na ofisi cia tuhuthire ta cia TNA na thutha wa merio guciwo muno ni twale na murugamo munene muno Maina wa Kamanda to ni akoretwo anyaririte muno ndikaju yende ndagite kia mea wa mwisho na kiga na support yakwa agithami agikuwa kimatwara ho DM girusi gete kiu na njireo koguo ni naenda na murugamo munene ati ndingimweherera Starehe na Uhuru eko ana kifarwo kiritu na deka mwisho mechamani gikirwo kinya gwakwa nigetha uhoro ucio utuikete ni ugukinya handu Uhuru akinjira uti Maina wa Kamanda riu ni ni riu tondu nikigatuma ko na thina ucio ni onaga kiama giki kia PNU gikufield iti Nairobi na kifield iti all over koguo gigukorwo gikigayana mahinya na kiama gia TNA cikarekereria kiama kingi gigakatea gikoya iti na uhoro ucio thutha wa kwa gucuthiriria muno na kabiru na thutha wa persuasion na thuri magitukarathi hari hajaga wa Karume Westland ni ndetikirire tondu nderagwo heo gitikia nomination kana heo njoke kanju heo tigiti direct tondu riwodi yakwa yukite ku town center heo tigiti yo no ni ngigwa ni nginyete mahindo na ni makugimana nyongi ni nginyuke maina makugimana ni ndigicoka kanju gikirwo heo tigiti wa nomination ya bunge jekuro list de wa bere giwana ni ugitekia guthukio di kwenda ningora gitekina hinya wake wa power of the people ko ngimera ni ndigite ndirabatara na ngimera na mke ni akite wega ore Maina wa Kamanda ndirire ihinda rigakinya riu akarehe wodi yakwa guku riu na ndimwanule riu ihinda riakwa ria kwireria rikethe rikinye no ni undu wa gukorwo ni ndendete Uhuru muno ri nindamuthikiririe no ndithie murire kuria nguthie kana kuria nguthama ni tuona ni nake ndimuhe nomination ya kiama thiete ngecereria nomination yakwa Embakasi North na ngona twacamani nake riu ndi candidate watini with that particular case no kwira atiriri ni kuri ubata wa kurora the bigger picture riria riothe murathie kuhita na mukihita ni mwagire kurora atiriri ni mukuhita mutunyangane munyongoro uyu mugayane mutigire mugeni hau gatagati ewereti gwe kundu gutaiko na problem taru kundu gwitagwo kuria andu aitu maringi ta Central Province kugutire thina na ciama to tire ndo DM ri ukakuya gite ku ona mangibiru to matuingire kema kiria ngira kiri ukona Wanjiku ona Kamau no uririkana Kibaki athurirwo ena bunge 44 na mpizani wake ana bunge makiria igana na gukirehe thina muingi muno gukigeria kororwo agithuru ati na popular vote na ndari ya bunge koguo nayo njire yo no ikoragwo bara na niwe ku balance maundu ta macio ko no njugi ati gukorwo kwina kiama kimwe strong tondu kiama kimwe murarwa nakio mwina other contenders
nĩ wega rĩrĩa mwĩna kĩama kĩmwe tondũ kĩmoyaga hinya wa kũhota ona gũkorwo nĩ mũkũhota kuona itĩ nyingĩ ona mwathiĩ na kũu mũrathiĩ mbere bara nĩ mũkũhota kũrũa. Aya nĩ tũgũcokana nĩgetha ũkorwo rĩngĩ tũgĩcoka rĩu thĩinĩ wa gĩcigo gĩa kĩrĩma nĩ tondũ tarĩ mũno tũramũrĩka ũhoro wĩgiĩ Mount Kenya region nĩ tondũ woteti ũrĩa ũkoretwo kuo na tũkonekana tũgayũkanĩte hau nĩho tũgũkorwo tũkĩingĩrĩra twacokereria ngoro gĩkũmenyithia twathiĩ na mbere na gũkĩarania na Mheshimiwa Njoroge na Mheshimiwa Gakuya na tũramũrĩka megiĩ ũteti wa gũkũ bũrũri-inĩ ũteti wa gĩcigo gatagatĩ ga bũrũri o ũndũ ũmwe na kana gĩthurano gĩkuo kana hihi maũndũ maikarĩte atĩa. No mbere nene ngoro gĩkũmenyithia CEO West Hill Shelters Limited nĩ maragwĩtĩra broti kũrĩa Juja Farm Kiambu County broti ici na 50/100 ĩriganĩtie na Athi Primary na Secondary broti ici kũndũ kwĩna maĩ na thitima mathukuru thibitarĩ o ũndũ ũmwe na ceceni ya borithi nĩ kũndũ gũthiĩte na mbere tondũ kwĩna ngari cia ũkui wa mũingĩ na barabara nĩ njega mũno makĩria gũkũ nĩ kũndũ kũratanywo gũkũra nĩ kũratanywo gwakwo barabara the Great Eastern Bypass wabici cia kaunti ya Kiambu o ũndũ ũmwe na thoko ya mũingĩ na thogora broti ici no 399 cash na no korwo kĩrĩha o kahora na njĩra ya installment na broti ici ciĩna title deed kuona broti no ro mũthenya na gũtirĩ na marĩhi ma transport aranĩria na ũmũthĩ kũhĩtũkĩra 0727 200 100 0727 200 100 abici cio ciĩ kũrĩa Ruiru Town Gĩtuamba Plaza third floor room number L20 kana Juja Farm Center Arc Building and West Hill Shelters Limited maragĩkwĩra university today for your better tomorrow kĩarĩria na West Hill na nĩgetha ũkorwo wĩna handũ ũngĩgĩta haku na ũtũũre gũkũmenyithĩtie ndagĩka nini rĩu kuma thaa ici nĩ 60,000 na no ikũgũrĩre kamũgũnda kana mũgũnda toyũ tũrakĩaria kwa West Hill Shelters thiĩ thimũ-inĩ yaku M-Pesa paybill number wĩkĩre namba ya 570 4007 570 4007 akaunti nĩ marege kiugo jaza ũtũme ciringi 100 nawe wĩhotanĩre ngiri 60 paybill number 570 4007 akaunti nĩ jaza ũtũme ciringi 100 andũ erĩ ngiri 60 na mũndũ ũmwe ciringi ngiri 100 tũgĩthiĩ na mbere na ndereti itũ senator Mheshimiwa tukimurika ũhoro wĩgiĩ Mheshimiwa Gakuya tũramũcokeria mwaro reke twarie ũhoro wĩgiĩ gĩcigo kĩa Mount Kenya nĩ ũkoretwo kwĩna ũteti ũkoretwo ũgĩthiĩ na mbere na ũkaigua mbunge makiuga kana andũ aingĩ maragĩthamire kuma Jubilee makiuga me mwena ũrĩa ũngĩ na magakorwo makĩregana na ũhoro wĩgiĩ ũthondeki wa kĩama na makoretwo makiuga tarĩu tũgĩcũthĩria narrative na ĩrĩa mũnini wa president akoretwo nayo nĩ atĩ it is not about position ti ũhoro wĩgiĩ iturwa tũrarĩrĩria na nĩ ũrakĩona Moses Kuria nĩoka nauga ona nĩ twagĩrĩirwo kũmenya kĩrĩa tũkanengerwo mwaka wa 2022 ũndũ ũcio nĩ ũkuona to gũtwarithia na mbere ũrũmwe ũrĩa ũkoretwo ona maybe mwena wa UDA. Wambere tareke njuge no nginya gũkorwo kwĩna kĩndũ gĩtagwo bargain na ngwĩciria andũ acio mwena ũcio wa UDA tondũ niĩ ndikĩrĩ mwena wa UDA andũ megwĩtwo Kuria na Kĩonjũri niĩ ndirona mena mahĩtia menamo tondũ no nginya makorwo he kĩrĩa gĩtũmĩte kũrĩa riko makona kwĩna ũndũ ũtarathiĩ na mbere wega na makona mathiĩ na mbere gwakĩrĩria mwaki tondũ ũngĩrora andũ arĩa maigĩtwo haha baru-inĩ nĩ namba igĩrĩ nĩ Ruto matirenda nĩ maronania ta marathi magĩtindĩkaga andũ aya erĩ mũndũ ũgwĩtwo Kuria na mũndũ ũgwĩtwo Kĩonjũri ũngĩrora of late na ũrore ũrĩa makoretwo makĩmove ngwĩciria andũ maraigua matarĩ comfortable na ngwĩciria ciama icio mararia ũhoro wacio nĩ tondũ ũmwe na kuga nĩ ta gũthiĩ marathiĩ ngĩciria kana ngĩona tondũ nĩ ndĩrona hena hinya mũno mũndũ ũgwĩtwo deputy president kũrekia andũ aya angĩ me haha baru-inĩ aya megwĩtwo Gachagua na aya angĩ akoragwo nao haha no ũcoke ũririkane atĩrĩrĩ Ruto ndarorete tu o kũu Mount Kenya akĩrĩ ona angĩ ndĩraigua makĩĩta Isa Juma na arĩa angĩ ona no ndĩraigua no marageria kũbagaini monekana no mone kĩrĩa andũ aya marenda koguo ngwĩciria ngĩciria tondũ ndikĩrĩ mwena ũcio icio nĩ iria cia mũhahe twaragie tari cia mũhahe ndĩreciria no kwa athuri acio no kana anake acio tondũ harĩ no ndĩmetire anake ngwĩciria no kũrora mararora makona hihi ndagĩka mũthia ta makahagũrwo na makona mangĩkĩhagũrwo no makorwo menyitĩrĩire o haha tondũ marĩ o thĩinĩ wa Mount Kenya and I think also it is not a bad idea tondũ ningĩ
Mount Kenya uririkane tutingikenda ninge gukihiana to rugari uthirire biu gutuike no ageni maroka gutwira uria kwagirwo ni gwikwo gwiciria onao mangithie na mbere gwakiriria kiria mwaki o tukire okuo to na ithu tukire okuo na ciama ingi tofauti no nie ndikire thiini wa Jubilee na hope okorwo ndigakigirio kurugama nakio kiu nikio ndirathie nakio nginya muico na nie ndigietereire bagini cia gugatagati acha aya thegio mheshimiwa kuronekata kwina ringi tanjikaikanio hanini no tugo twiga uhoro wigie ni tuguthondeka kiama no angi makoiga acha ithuĩ twĩ thĩinĩ wa hasra gũtirĩ kĩama kĩngĩ tũrabatara Seneta Kang'ata nĩ mwaria marakorirwo makĩregana na ndeto ĩyo mũno makĩria na koiga agĩkorwo no gũthondekwo coalition kana ciama icio ingĩ no ithondekirwo thutha wa gĩthurano rĩngĩ mũno no aikũri thutha wa gĩthurano na ithuĩ tũgagĩteithĩka na njĩra hana atĩa mũtũ wa mbere nĩ hakwa kĩhumo na experience ile ngoretwo nayo wambe menye ndĩ mũthure maita rita rĩngĩ na rĩngĩ maita mana rĩu nĩ mĩaka 20 koguo experience tũngĩwendia nayo na tamu cia kwa igĩrĩ cia kanjũ na tamu cia kwa igĩrĩ cia mbunge na ũngĩrora logistics cia gĩthurano rĩ logistics cia gĩthurano inakwĩra ũrĩa mwatinangania mũno noguo mũkoragwo mena chances very low rĩu gũkorwo twĩ Mount Kenya twĩna kĩama kĩretwo TSP twĩna kĩama gĩgwĩtwo kĩa mũndũ gwĩtwo Moses Kuria tũrehe kĩama kĩroka na kĩraitwo Mũrũngi nĩmarogire kwao megũka na kĩama kĩao na tũrona kĩama kĩa Martha Karua na ingĩ notho gũkorwo twĩna ciama iroretwo 10 mũtukanio ũcio ti mũru tondũ nĩ gũkĩrĩ kinya na andũ metagwo independent candidate na icio no ta ciama no rũganda kũrũa akorwo nĩ andũ mareciria gũthiĩ njĩra ĩmwe rĩ mwagire gukorwo mwe timu imwe right from the beginning na nĩngwĩciria atĩrĩ akorwo biũ wĩna kĩoneki gĩaku wĩna confidence na ndereba waku rĩ ndigwĩciria kĩrĩa kĩngĩtũma wĩhũge atĩ ndereba ndekũnginyia ndarega gũka na gakari kangi tũgacemania nake kũrĩa tũrathiĩ nĩngwĩciria nĩ wega na kĩona mũgithi unyitharia makũmbĩ na makũmbĩ mothe makagucio nĩ kĩongo gĩkĩ kĩmwe na kĩongo kĩu kĩrĩ makinya destination makũmbĩ macio make me mothe no kĩongo kĩngĩhĩtia kĩone ũgwati makũmbĩ macio nĩ kũrekania marekanagia o gĩkũmbĩ gĩgathiĩ na kũrĩa gĩgũthiĩ nĩngwĩciria ũmwe ũcio nĩ wa bata mũno na niĩ ũngĩnjũria no ngwĩre atĩrĩrĩ ndingĩenda gũcoka harĩa twarĩ rĩrĩa kwarĩ na URP na TNA tondũ hĩndĩ ĩyo rĩ andũ marĩ na guoya tondu acio cihanaga tarĩ andũ erĩ maragomana ũrĩa ena force yake no na force yake magomane no ũmũthĩ rĩ gũtirĩ mũndũ ũngĩnjĩra Mount Kenya no wĩna andũ atĩ aroka magomane na deputy president nĩgetha manegotiate no ũcio koguo korwo andũ aya no makinyitane othe maretwo akĩũnjũri mũndũ ũretwo mũturi everybody else matuĩke one cocoon moke mena kĩndũ moke na kĩndũ formidable moige rĩu ithuĩ nĩ ithuĩ kĩrĩma na ithuĩ tũhana ũũ ona kĩrĩma no igue na rĩu hĩndĩ ĩyo rĩ no tũkiuge atĩrĩrĩ UDA rĩ ndĩkĩrĩ itũ no ũmũthĩ ithuĩ twĩ thĩinĩ wa UDA tondũ Secretary General nĩ ithuĩ twaheirwo opportunity ta andũ a kĩrĩma na twaheirwo opportunity ya gĩtĩ kĩa kũihũria gĩtĩ gĩtagwo kĩa deputy chairman na itĩ ingĩ cia NEC koguo rĩ kĩama gĩkĩbomwo rĩ kiravo mota tuli part of the party ko ni atakwina mistrust ogu akorwo kiuga ati ko kihoka ndereba ndaguo kwihuga Moses Kuria akoretwo thiini wa yuda bere na Kenya mbejuge nyine njui wega atiriri ni kuri andu marafuirwa atiriri matingihota guka nege to acio ni andu ara maraceria tuti twao na haria tuti tunene maracereria warie tondu ndungihota kuorganize na hiyo kiheo nyama nene akorwo nduri na backup na rogera kĩonjũri roguo hana rĩu kĩonjũri ona ngĩmũrora endaga gũkorwo atĩ ambe atonye kũrĩ andũ oke atũgie atũthigithe gũkũ central acarie andũ na tigiti wake wa TSP koguo ũcio nĩ mũpisani thĩinĩ witũ tondũ twamba kwamba gũkaucana tondũ niĩ ndĩna kĩama gĩakwa kĩa UDA nake nĩoka gũcaria na candidate wake Kuria nĩoka na tũguo twamba kũrĩma na mbara kũrĩa macinani koguo ĩyo nĩ haro nditũ mũno twa create koguo niĩ handũ ha gũcreate haro ta ĩyo nĩga andũ magire kwaria ata level muiguthania atiriri
twiguthania ati UDA ri tutiguke firu candidates ku kirima kiama kiria gikirima ni giki koguo ri ni magiuke na kiama giki kimwe na nigetha ona Manjuku wa kirima amenye atiriri kiama gitu kirima kiria kiraruta wira na UDA ni giki no ndungitwara ciama cia kinya 5 6 7 utwire riu twambe tukarwe na UDA na twina Jubilee turarwa nayo na twina tunyuite ciothe tondu riria arumiriria a UDA mamba kwamba kugayukana aria me UDA magayo ni twama tutu ri ni kuona strength gutigara haria he Jubilee na itine kubagio tukubagio tugicoka kurora koguo ni undu wa kindu gitagwo strength iyo ni twama tu ni twakunyarira kiama giki na ngiuga ati no wega andu mecirie yes are we serious with this na are we in trust na nderevotu nake na thini wake magikia UDA ri twagia guoya niki ni aturona magatumeria aiko ni tu na position ya kiama tukamererio ha okay haya mheshimiwa koguo UDA kurigana mheshimiwa ni Wanjiku UDA ati ni kiama kia Wanjiku ciama riu thondeka tondu ungirora akorwo ni ciama ni wa kiama na muikamba akorwo ni secretary general no wa Mount Kenya akorwo ni tutiri turagia na party leader koguo ugu itiga ithiete ri ni cia national outlook na ni ngela kuga atiri there is no how hatiri na mahitia na ni agobio andu na maratuka kinya handu hangi mabathie gutuhurira guturehera bara nyingi tha ici tondu akorwo mena kindu mangena tweke adjustment kiama-ini gitiri kirathurana no ni twagire kwigwatira kiama kimwe na tutiagire kuona UDA tari kiama kia geni akorwo ni kiama kia geni hau tukiona turage ni turahoka ndereba tukorwo no kumuhaka tutakumuhaka tugitonya mbathi no kurero makoretwo makiuga tari mheshimiwa kurero makoretwo makiuga thaici ri kiama ni kiandu na mundu uria wi hari iguru ni ukoragwo akioneka tari we mwene kiama mutongoria wa bururi Jubilee yagwetwa koneka tari we Raila Odinga ODM yagwetwa koneka tari we na UDA yonekana ukoneka Ruto tari we mwene kiama na turagwo ni kwari na mubango uria na agreement ile yakiranirwo thirikari ya muungano wa president na Ruto magioka hamwe nigetha mateanirie ciama manyitane ni maikarire thi na magicora thirikari uria agirwo korwe gikara na makiuga tunegiki na tunegiki koguo woni waku ni rukiguru rigi nginya kuga ni twambe tunengerwo na twambia gwitia na kuhana ta turahe Ruto maundu ri mawatho ri ni ona ta aukorwe na backing tere na muthenya wa mwe ndageria kuga atiriri riu wa mbere mheshimiwa aikaraga mwena wa Cosmopolitan kuria gwitagwo kwa kapira nyingi koguo na ndemwe pongezi tondu tuwira munini kucagurwo area akoragwo no ni ngwenda gukwira kindu kimwe andu megwitwo Moses Kuria na mundu ugwitwo Kionjuri ungirora rwimbo ruria maraina na uria manjiriirie haria kiambiriria kwina ndogo iho na njoke nguhe kindu kingi ni ati ni njugire ona CBO tukundi tuthondekagwo twa self help group ni iriene tondu mundu uria wanjiriria uria ukaga na vision iyo no okoragwe mwene kiama kia UDA ni kia Ruto ni haria already gukire na andu aria makire magithuritwo haria kiambiriria tiguthurwo ni tumetaga interim nayo ni njitikirie tondu mundu ta muthamari tuokire chairman no akiona na koguo kiama tutingiuga ati ni kia mundu wa Mount Kenya acha tondu ugu niguo kuhiana kiama kiria kina mundu wa Mount Kenya ni Jubilee tondu kio kina mugathe no cio no wa kuma kuria Mount Kenya na icio ru iroka na Kionjuri icio ru ni cia andu a Mount Kenya no riri nguririkanie kindu kimwe ati ona tuthondekete Jubilee uria twathondekire ungirora mwena wigie hindi ya TNA na URP na we TNA uria yari very strong mwena wa Mount Kenya mundu gwitwo Mutahikagwe athurirwo senator na kiama kia Ngiru koguo andu aitu kaingi muno matimakagio ni ciama kuria thiini within that locality nuona tondu kiria maroraga makorogo mena bata na mundu no ungirora no wone andu uria mathiete mathuritwo ungirora governor uria wari wa Nyeri hindi iyo athuritwo na kiama gietagwo GNU nuona kundu kuria gukoragwo kwina thina
nĩ ta kũrĩa mwecimi warĩ kana ta gũkũ iguaga nyumĩte mwena wa Naikuru tondũ ũngĩthaka nĩ ũkũmerio kũu gatagatĩ-inĩ no abatara ũkorwo wĩna mũsimamo gĩkĩama na ũrore ona andũ acio menja ya kabira yaku acio angĩ nao marorete mwena ũrĩkũ nĩgetha ũkorwo wĩna namba no kũrĩa Mount Kenya tondũ na toguo rĩu ona rĩrĩa kũrarĩ gĩthurano thĩinĩ wa Kĩambaa ũretwo Kawanjikũ ũragĩtuĩkire mwecimiwa nĩ mũkabira ũrĩkũ Mũgĩkũyũ mũndũ ũgwĩtwo Karĩri Njama ũngĩikirie kũu mũkarĩnjini kana wĩikie mũnjaru athiĩ ahũrane na Karĩri Njama na UDA nĩguo ngĩamenyire Gĩkũyũ ũrĩa kĩrutaga wĩra no rĩu tondũ wa gũkorwo nĩ Gĩkũyũ kwa Gĩkũyũ rĩrĩ nĩ ta ithako rĩkoragwo rĩho no nĩ ngũgũra gũkũhe a very simple experiment and an example ngwĩra tarĩu tigana Moses Kuria wabithindũrire candidate wake Kĩambaa korwo twathire Moses Kuria UDA and Jubilee gũtirĩ kĩndũ kĩngĩagirire Karĩri Njama ainũkie ushindi ena Jubilee tondũ ushindi wa kura 500 korwo Kuria nĩ akuire kura 5,000 tu gũtingĩarĩ mũcindi wetagwo Kawanjikũ nĩ a good example ndĩrakwĩra harĩa tũgũthiĩ kĩama gĩkĩ kĩa UDA ngotu na bata nakĩo gĩgakorwo 90 iteikaga cio nĩ Jubilee thĩinĩ wa Central to Jubilee ndĩgakorwo na twama tũnini twa kũhũrana nayo no ha we nĩ wathondeka twama tũngĩ tũrũga nĩ coalition yaku no nĩ twakwamba gũgũthitha twambe tũgũtunye kura imwe gũkũ grassroots na gũkũ candidate wa UDA tondũ gũkũ na candidate all over ndakahota gũcinda koguo nĩ itĩmũgatigĩra andũ acio angĩ metagwo your competitors niĩ ngenda kuga atĩrĩ in short mũbango ũcio wetagwo mũbango wa andũ arĩa kĩndũ gĩtagwo mistrust andũ arĩa matarehokana thabarĩ-inĩ ĩmwe no andũ marehokana thabarĩ-inĩ ĩmwe mathiaga thabarĩ me hamwe koguo niĩ ũrĩa ngiuga nĩ atĩ twama tũu tũnini thaa ici tũtirĩ na bata angĩkorwo ithuothe nĩ tũratrust ndereba ũrĩa tũrenda gũsupport nĩ ti Mũgĩkũyũ na nĩ tũrĩ na trust na tũkamwĩhoka nĩ tũtige kũrehera Agĩkũyũ mathĩna mangĩ ma kũmera atĩ no mũhaka tũthiĩ na twama tũngĩ twa kũnegotiate nĩ ũrata mũramwĩhoka inyuĩ thĩinĩ wa kambĩ ĩyo mũrĩ thĩinĩ wa in short ndũngiuma niĩ ndingiuma mũndũ thutha itarĩ na trust tondũ kwĩna contender angĩ aingĩ ingĩkiumĩte thutha ona kwĩna mũturi tũngĩre kuga nĩ mũturi no ũngĩona harĩa niĩ rũgamĩte hau nĩho kĩhoto gĩakwa kĩrĩ na nĩho trust yakwa ĩrĩ na ĩkũrĩ ndĩrehoka atĩ mũndũ ũcio nĩ agatuĩka president nĩ ndĩrehoka ona haha hatirĩ na ngunyanĩro ĩgakorwo ho koguo nĩ twagĩrĩire kũnina tũ mistrust tũu na nĩgetha tũthiĩ thabarĩ nene na ngũũ nĩ ũhoro wa kũgayana nyama-rĩ ngwĩre atĩrĩrĩ gũtirĩ gĩikaro gĩtaikaragwo gĩtenanagĩrwo njũng'wa na ithuĩ nĩ twĩkarĩte ciikaro nyingĩ tũkaunanĩra njũng'wa na mũthuri ũcio tũgathiĩ kinya kũndũ gwĩtagwo Mara tũgacira tũkaraga tũgĩcira na maũndũ nĩ macirĩtwo no kũrĩa matarĩ maigwo in public no njĩre andũ na andũ metagwo Agĩkũyũ gũtirĩ handũ haithĩtwo kĩndũ gĩtagwo white na maũndũ mothe nĩ mega na njĩra ĩyo tũrĩ nĩ njĩra ya gũtũkinyia na ti njĩra ya gũtũtwara rũĩ yes twĩna gĩthurano kana tũtirĩ mwaka wa 2012 kĩa president wa 2022 kũringana na mũrũgamo waku ngwĩciria ke ndarĩrie hanini njuge atĩrĩrĩ gwĩciria nĩ ũkoretwo ũkĩigua ngiuga gũtiagĩrĩirwo gũkorwo kwĩna gĩthurano hĩndĩ ĩyo especially kĩa president na kĩrĩa njũĩ gĩtingĩtigana na gĩthurano gĩkĩ kĩngĩ tondũ nĩũĩ parliament ĩgĩthakaga kĩndũ gĩtagwo oversight role ya oversight executive nyambe gwĩre bwana kĩhumo nĩ atĩ Uhuru no yahĩtithirio mweri 28 November 2017 na ũngĩguũria katiba ĩno ĩtarĩ kũnene tondũ nĩ wega gũkĩaragia na ũhoro wayo article 142 ĩrauga ngũthomere term of office of president ĩno ti term ya parliament president ĩrauga the president shall hold office for a term na term nĩ ya mĩaka igana 5 beginning on the date on which the president was sworn in namba no ngaikĩhenanagia thiĩ tũtigũkĩanjia hau 28 hau akĩhĩtithirio kana ti katiba yauga when he was sworn in no anyita no korwo nĩ ũkĩenda gwĩthoma nĩ ũkuona ending
when the person next elected president in accordance with Article 136(2)(a is sworn in. Tuhamwe? Tugethi 136(a). Hau twakicokio. Tuge atiriri 136(2)(a) iraria uhoro wa githurano gukorwo ki Tuesday ya keri mweri wa 8. Koguo tamu yake ingithira mweri 27 tondu hau no miaka 5 igathirira 27th November 2022 ironania agacoka gukorwo kwina githurano Tuesday ya August tondu gitingigikwo mweri ucio wa 11 na gitingikwo December tondu kegikwo 2022 bwana Kehumo iyo ni wa mbere katiba ungirora ginya article 101 na 102 detaririe uhoro wa situation teyo yekikire ya president ya githurano gwikwo afresh tondu githurano kia 2017 kiu kia mweri wa 10 gekirwa fresh thutha wa maraga kudeclare githurano gukorwo ki null and void ku gutiere githurano mweri wa 8 kia president tondu kia declareirwo null and void no noguo katiba noguo yugaga ati githurano kiarikia kunarifayo ni Supreme Court gikagwo githurano fresh. Haya ndero ambe nyitire nigetha twabe twikirie ni tugucokereria ndagika ciganona na nigetha tukorwo tukiwita muthenya uguo niguo senator akoretwo agikinyiriria ni tugukorwo tugicokereria na mweshimiwa gakuya nake akorwo agitwira kuringana nake muonere wake wa maundu uhana atia amwe makoretwo makiuga na kuga aca gutiri undu kungiuka githurano gitindatindikwo ni tugucokereria na ngoro gikumenyithia kwigie jaza ndina ciringi 60,000 na ndina ciringi 100,000 thia hare ha paybill number 570-4007 account ni marega kiugo jazo tumigana rimwe nigukuna 60 kana 100,000 paybill number 570-4007 account ni jaza